I'm so deeply touched. Professor Micere Githae Mugo, uri orari mwandiki wegatu wa mafuku, nyina wa andiki a marebeta, mafuku ma ng'ano, mathako ma ngerekano, arũĩrĩri wĩyathi, athomi na angĩ aingĩ. Akuire tariki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81 thutha wa kũrũa na ndwari ya cancer kwa ihinda iraya. Revolutionary history. Revolution has become like a dirty word. You dare not say it. But let's say it again and again and be proud of it. Professor Micere aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Farisho, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwaka-inĩ wa 1982. Thutha wake kũrĩkia mathomo ma mũthingi na ma secondary, athire gũthomera degree ya mbere university-inĩ ya Micere, agĩcoka agĩka masters university-inĩ ya Brunswick. Mwaka-inĩ wa 1973 nayo thũmbĩ ya PhD agĩtugwo university-inĩ ya Toronto mwaka-inĩ wa 1978. Ikinya gwa ikinya Professor Micere nĩ ahotire kwambatĩra nginya agĩtuĩka mũtumia wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa mathomo ma arts thĩinĩ wa University ya Nairobi. Professor ũyũ ahũthĩrĩra wandĩki wake kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ watũmire aikio ngono na kũingatwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1982 hĩndĩ ya igeria rĩa kũgarũra thirikari. Professor Micere, ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ, athire bũrũri-inĩ wa Zimbabwe agĩthiĩ na mbere na wandĩki wa mabuku na gũthomithia university-inĩ ya Harare. Ihinda-inĩ rĩa gũkua gwake, Professor Micere ararĩ mũrutani wa mathomo ma gũtũgĩria Africa university-inĩ ya Syracuse bũrũri-inĩ wa Amerika. Niwe warĩ mwambĩrĩria na mũtongoria wa gĩkundi kĩa andũ arĩa maumĩte Africa no ĩndĩ maikaraga Central New York, kũrĩa ambĩrĩirie tabarĩra cia wĩrutĩri cia gũtungatĩra ohwo thĩinĩ wa njera igĩrĩ. Professor ũyũ ararĩ mwandĩki wa marebeta wĩgatũ na oho nĩ mwandĩki wa mabuku 15 na no eteithĩrĩria andĩki angĩ wĩra-inĩ ũyũ. Mamwe mamo nĩ ta The Trial of Dedan Kimathi rĩrĩa anyitanĩire kwandĩka na Ngugi Thiong'o mwaka-inĩ wa 1976, rĩngĩ nĩ The Long Illness of Ex-Chief Kitty, Writing and Speaking from the Heart of My Mind na My Mother's Poem and Other Songs gatagatĩ-inĩ ka mabuku mangĩ. Oho nĩ ahetwo ngerenwa itiganĩte cia gũtĩa wĩra wake. Neil Mazrui Lifetime Achievement Award 2022 is awarded to Professor Micere Mugo Githae in recognition of your extraordinary and outstanding contribution towards the promotion and protection of human rights and your outstanding role in the struggle for freedom of expression, democracy, and advancement of human rights. Girifotera Inoro TV, Getwa Karo Kenya Mwaura.